Gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, nyũmba-inĩ ya DSM Place nĩ thaa 3 cia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kana wa kiumia gĩkĩ. Kaingĩ tũũthanagia TBT Thursday, na nĩndakũgeithia, nĩndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngehoka mũthenya waku uma mwega mũno makĩria na nĩwatinda oro wega na kiumia gĩaku ũkirie gũkĩrĩkia. Tũkĩte kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia rĩu nĩtũkinyĩte mũthenya wa kana, na ngakĩhoka o mũthenya o mũthenya nĩ ũrathoma kaũndũ kerũ kana ũgeka kaũndũ kerũ kangĩcenjia mũtũrĩre waku na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ndoka, no rĩu ndoka nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia mũtambũrũko wa mohoro harĩa tũgũtigĩire mathaa ma thaa 1, no thaa ici tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia macio tũgũkũreheire na ũndũ ũmwe na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ndaya, reke nyambe ngũcamithie mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. We report that we have lost 10 more patients to the disease. Bũrũri wa Kenya kwandĩkithia ithabu rĩnene mũno rĩa andũ arĩa makuĩte mathaa-inĩ 24 kuma na mũrimũ wa COVID-19, thutha wa andũ 10 gũkua nao angĩ 213 makĩrwara ihinda o ta rĩu. We shall comply and build towards that purpose. And the dates of the exam will definitely roll over to early next year. Thirikari kuga igeranio cia KCPE na KCSE ciaya gũgatabanio mweri-inĩ wa kana mwaka ũkĩte, thutha wa thukuru kũhingũrwo mweri-inĩ wa 9 mwaka ũyũ. Bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Njogu-inĩ kaunti-inĩ ya Laikipia gũikara na kĩeha thutha wa ciana ciao 2 kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga, rĩu makĩũria thirikari kũmateithĩrĩria. I'm asking myself as a professor, did these children go and report that they are pregnant? Who is giving us these figures? Thirikari kũregana na riboti ĩrĩa ĩrathiũrũrũka ĩgiĩ ithabu rĩa airĩtu arĩa maya gũkorwo mohete nda ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩthiru. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Na macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ, tũgũkorwo tũgĩteithania na Cikũ Njũgũna ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na no wega onawe ũkorwo ũgĩcangĩra na ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ wothe, na nĩ ũkĩũĩ ũrĩa twaranagĩria, njĩra citũ ciothe rĩu nĩ ciahingũrwo. Tũkĩambĩrĩria, andũ 10 nĩo makuĩte na nĩ kumana na mũrimũ wa coronavirus ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, na rĩu gũkinyĩria andũ 117 arĩa makuĩte nginyagia rĩu. Ihinda-inĩ o rĩu namba ya arwaru nĩ yongererekete gũkũ bũrũri-inĩ na andũ angĩ 213, na gũkinyithia andũ 4257 arĩa manyitĩkanĩte na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Ngena wa Wandurwa nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno ya COVID-19. Namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mũrimũ wa coronavirus ĩkoretwo ĩkĩongerereka o mũthenya. Ũmũthĩ andũ angĩ 10 magĩturanĩra ithabu-inĩ rĩrĩ na gũkinyithia andũ 117 arĩa makuĩte nginyagia rĩu. Thengia ya mũndũ ũmwe ũrĩa ũkuĩrĩire mũciĩ, 9 makuĩte makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ngũrani. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa maũndũ ma ũrigitani ndagĩtarĩ Patrick Amoth akiuga makoretwo makĩrigitwo ũrĩa kwagĩrĩire. 9 of these deaths occurred in health facilities, 6 at Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital, 2 occurred at the Coast General Hospital in Mombasa, and 1 in Nairobi Hospital. And of course, I told you about 1 community death in Kiambu. That tells you that our health-seeking behavior is changing. Many people are going to the facilities. And this is not an indictment on the treatment of these particular cases. Remember, there's no cure for COVID. Ona kũhana oro ũguo, akiuga gatagatĩ-inĩ kao kũrĩ mararigitagwo mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie kwĩhĩrĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ. Out of the 10 mortalities reported today, 7 of them had underlying medical conditions, with 4 having diabetes mellitus, 1 having hypertension, One had chronic myeloid leukemia or bone cancer, and one had HIV. And I think this is the second or third HIV COVID positive case that we are reporting. Ũmũthĩ andũ 213 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ, arĩa nĩ gatagatĩ ka andũ 6,024 arĩa mathimĩtwo ica ikuhĩ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩao arĩ arĩa makoretwo metereire maumĩrĩra ma ithimi thutha wa thirikari gũkorwo ĩgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa macini cia gũthima. We now have the reagents and we've been able to clear up this backlog, some part of this backlog, which accounts for the large number of samples tested and gives us those number of positives. This now brings to 4,257 the number of positive cases in the country. Oh, we had a backlog of just about 5,000 tests. So for today, maybe about 1,000, 1,500 could have come from the backlog. And I'm glad again to report that we have now since cleared the backlog of tests. Mĩhang'o ya gũthima mũingĩ ĩgĩtanywo gũcokereria hatarĩ mĩhĩnga. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa thirikari ĩkũhota gũkinyĩra andũ arĩa makoretwo metereire maumĩrĩra kwa ihinda, na angĩkorwo marĩ na mũrimũ ũyũ, hihi magwatĩtie andũ angĩ aigana. There is always danger that if you have a backlog like that and somebody tests positive, after you have kept the specimen for 3-4 days or 1 week, and the person is moving around, of course, there's always that risk that he or she would be able to transmit the infection to other people. Kaunti ya Nairobi no ithiĩte na mbere kwandĩkithia namba nene ya arwaru ũkĩringithania na kaunti ingĩ. Ũmũthĩ arwaru 136 makiuma kaunti-inĩ ya Nairobi. So in Nairobi it appears that the number of infections in Westlands, Kibra, Langata, Embakasi and Dagoretti have been rising steadily. This situation should be of concern to all of us, and particularly to the residents of these areas. Kuongerereka kwa namba ĩno matũũra-inĩ ma Nairobi gũgĩtumũra kĩũria gĩa kana hihi mũingĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthingata mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. Something is not right, and they must move with speed to rectify this before things spiral out of control. We have said repeatedly that there is so much that the government can do in protecting Kenyans, and we will continue to do all that government can do to protect Kenyans. But there is also a responsibility on the part of each and every one of us to protect ourselves and to protect others. Andũ 106 nĩ marekereirio gũcoka mũciĩ thutha wa kũrigitwo, na ĩno rĩu ĩkĩrũgamĩra andũ 1,459. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Tukima hau ĩyo nĩrĩo riboti ya mũthenya wa ũmũthĩ ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũhoro wĩgiĩ COVID-19, na nĩwona namba no ĩrongerereka ona tũgĩthiaga na mbere na gũthimwo na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, bũrũri wa Kenya nĩ wĩhotanĩire gĩturwa thĩinĩ wa kanjũ ya ũgitĩri rũhonge-inĩ rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN. Ũhotani wa Kenya ũkĩte thutha wa itĩna rĩa kerĩ rĩa ithurano kĩrĩa kĩrahanĩkire kana kĩrĩa kĩrakuruhanirie mabũrũri 192 thĩinĩ wa thĩ. Mũthenya wa ira Kenya ĩrahotire mũng'etheri wayo wa hakuhĩ mũno bũrũri wa Djibouti na kura 113 gwa kura 78, ona gũtuĩka ici citinakinyanĩra gĩkĩro kĩrĩa kĩigĩtwo nĩguo bũrũri kwanĩrĩrwo ũrĩ mũhotani. Bũrũri ũrabataraga kura citanyihĩire 128 harĩ kura 193, no ona gũtuĩka gĩthurano gĩkĩ mũthenya wa ira bũrũri wa Venezuela ndũnagorwo ũgĩkuruhanio thĩinĩ wa gĩthurano kĩu, na Kenya rĩu ĩgũkorwo na mweke wa gũikara thĩinĩ wa kanjũ ĩrĩa ĩ hinya mũno ya gũtua matua megiĩ maũndũ megemaine na marĩa mahutagia thĩ yothe, makĩria mũno ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na kũiga thayũ mabũrũri-inĩ. Kenya ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra gĩturwa gĩkĩ kwa kahinda ka mĩaka 2 yũkĩte nginyagia mwaka wa 2022. Ĩyo nĩ ndeto njega kũrĩ bũrũri wa Kenya gũkorwo ũyĩhotanĩire gĩturwa ta kĩu kĩrĩa mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ makoragwo makĩnyita itemi gũkorwo magĩcagũrana. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari rĩu nĩ ĩthundũrĩte mũbango mwerũ wa kũgarũra tarĩki cia gwĩka kĩgeranio gĩa mũthia wa mwaka gĩa kĩrathi gĩa kanana oro ũndũ ũmwe na kĩrĩa gĩa form 4. Minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ George Magoha nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ athiĩte na mbere na kũheana mũbango wa ũrĩa thirikari ĩbatiĩ kana ũrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩgetha gũcokereria mathomo mweri-inĩ wa 9 mwaka ũyũ. Wa Ng'ombe wa Maina nĩ mwandĩki witũ na riboti ĩno makĩria. Nĩ makĩria ma mĩeri 3 kuma rĩrĩa mathukuru mahingirwo kumana na gũtuthũka kwa homa ya coronavirus bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo wagagĩtie mũtaratara wa mathomo bũrũri-inĩ. Ciũria cia nĩrĩ mathomo magacokereria na nĩrĩ igeranio ikĩhanĩka igĩthiĩ na mbere gũtuthũra ndereti kũrĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathomo. Na ũmũthĩ akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Nakuru Girls, Minister wa gĩthomo Professor George Magoha augĩte igeranio cia gĩbũrũri ciaya gũkahanĩka mwaka-inĩ tũrorete wona thukuru ciahingũrwo mweri-inĩ wa 9 mwaka-inĩ ũyũ. That we work towards opening on the 1st of September. We shall comply and build towards that purpose. And the dates of the exam will definitely roll over to early next year. Kũringana na Magoha, mũtaratara wa mathomo ũgakorwo ũkĩanjĩrĩria kuma harĩa wakinyire rĩrĩa thukuru cikahingũrwo, akiuga kũrĩ na kamĩtĩ irĩ matũũra-inĩ cia gũthũrima wĩharĩrĩria wa mathukuru. From within the ministries of education and health, we have already formed several committees, and those committees are working on the brick and mortar of what has to be done before we open schools. It's not, they are not working around table. They are going to come out to the field to consult the stakeholders as was ordered by His Excellency the President. Na nĩguo kũgacĩrithia ũtheru na mĩtaratara ĩngĩ ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgiĩ kũhũrana na gũtherema kwa homa ya COVID-19, Magoha augĩte thukuru nyingĩ irĩ na ũtungata wa maĩ. The government will take a very quick audit, and where there is no water storage facility, we will provide one before we open schools. Because together with the Ministry of Health, we wish to identify sanitizers and how we are going to ensure that the sanitizers are placed in schools where they are needed. No na kũrĩ ũguo nĩagwetete watho wa kũraihanĩrĩria ta mũhĩnga mũnene harĩ ũhingũri wa mathukuru. What we are going to consider now, which is actually the elephant in the room, and you know, is the issue of social and physical distancing. Because our schools are already full to capacity, to the extent that we had just completed 100% transition at the time we were visited by COVID. Na ciĩgiĩ ũtumi wa irembeko na ũthondeki wa deski cia arutwo, Minister Magoha augĩte thirikari ndĩkũhe kanya tũrĩa nĩmekwĩguna na mũbango ũyũ. We are now at a stage where we are creating a prototype mask. The prototype mask is being created by the NYS, where we have looked at, with the Ministry of Health, the expert there, we are looking at the material and the various sizes of masks. And once we accept the prototype, then we shall ask the government agencies to provide exactly that type of mask. Igũrũ rĩa maya mothe, ministry ya gĩthomo ĩrĩ na gĩbarũa gĩa kuonania ũhoti wayo wa gũthingatithia mĩtaratara ĩno mathukuru-inĩ kũrĩ mũtongoria wa bũrũri mbere yake anĩrĩire kũhingũrwo kwa mathukuru. The Ministry of Health must be satisfied that all the children and the teachers and all staff in schools are going to be safe as we open the schools. It is also our duty as handymen of His Excellency the President, perhaps sometimes to tell him what he does not want to hear. Ndereti ng'ima ya kũhingũrwo kwa mathukuru ĩgĩeterera riboti ya kamĩtĩ ici cia matũũra-inĩ na makĩria mũtugo wa Kenya harĩ kũhũrana na gũtherema kwa homa ya COVID-19. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Aya, arutwo no mĩeri ĩtanyihĩire mĩeri ta ĩrĩ ũguo 3 nĩgetha mũkorwo mũgĩcokereria thukuru, mũtikanacoke mũriganĩirwo ũndũ ona ũmwe. No rĩu tamba ũthikĩrĩrie ndeto ĩ haha. Thirikari nĩ ĩreganĩte na riboti ĩrĩa ĩrarekererio nĩ ikundi citarĩ cia gĩthirikari ĩkiuga atĩ makĩria ma airĩtu 100,000 guothe bũrũri-inĩ na arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 18 rĩu nĩ mohete nda. Makiuga atĩ nĩ mekũhinga nenda cia ũkinyanĩria na iria cionanagia mbica cia ũrathoni, gũkũ aciari nao makĩũrio kũigĩrĩrĩka na ciana ciao makĩria mũno rĩrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ. Mũrũgamo ũyũ ũheanĩtwo nĩ thirikari o rĩrĩ naguo ũrugarĩ wanjĩrĩirie kwambatĩra wĩgiĩ riboti ĩno kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte. Wanjiru wa Boro na ndeto ĩno makĩria. Iko focused. Riboti ĩgiĩ ũhotekeku wa gũkorwo makiri maingĩ ma airĩtu nĩ makoretwo mohete nda ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩthiru nĩ ũtuthũrĩte woni ngũrani na ũrugarĩ kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte na thirikari kũgerera minista wa gĩthomo Professor George Magoha kũrĩa ateanĩire riboti cia ikundi citarĩ cia gĩthirikari ikiuga airĩtu makĩria ma 100,000 na arĩa marĩ thukuru-inĩ cia mũthingi na cia sekondarĩ nĩ mohete nda. Would like to interrogate the rates of the pregnancies because they look obnoxious, and I'm asking myself as a professor, did these children go and report that they are pregnant? Who is giving us these figures? Because they seem to be definitive figures. Could some NGOs who are keen on pushing sexual education be using these exaggerated numbers? Mũrũgamo ũyũ wa Magoha ũronekana gũkorwo ũrĩ ngũrani na wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amoth ũrĩa ugĩte atĩ mathabu ta marĩa maraheanirwo nĩ riboti icio nĩ makoragwo kũu ministry-inĩ ya ũgima wa mũingĩ, ona gũtuĩka akiuga thirikari nĩ ĩgũtabania ũthuthuria wĩgiĩ ndeto ĩyo. Team at the Division of Reproductive Health are looking at this data. Remember also in the Kenya Demographic Health Survey of 2019, 400,000 teenagers get pregnant every year. So one county reporting 4,000 would also not be far-fetched. Magoha nĩ ugĩte thirikari nĩ kũhinga nenda cia ũkinyanĩria iria ikoretwo ikĩonania mbica cia ũrathoni kũrĩ ciana, kuona aingĩ ao makoretwo makĩrora mĩtugo ĩrĩa marona nenda-inĩ ici. Who have given birth to female children. I just want to repeat for the upteenth time, it is not the money, but it is the quality time of your life that you spend with that girl. Maya mokĩte o rĩrĩ gavana wa Machakos Alfred Mutua aikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari arutwo nĩ mataũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa kaingĩ na kaingĩ marathiĩ kũgeria. Ũũ nĩ thutha wa riboti kuonania makĩria ma airĩtu 4,000 kaunti-inĩ ĩno ya Machakos nĩ mohete nda kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. I'm also directing that all girls who are pregnant and the boys who made them pregnant undergo counseling and to be provided with social protections. Na nĩguo gwĩthema airĩtu anini gũthiĩ na mbere na kuoha nda marĩ thukuru, ikundi itiganĩte mwena wa Mombatha na mwena wa Molo nĩ makoretwo na mathomo na motaro kũrĩ airĩtu, ũndũ ũmwe na kwamũkĩra mathomo ta ma ũrugi. Tumefurahia sana kwa sababu ametusaidia na sanitary towels zenye mostly tukiwa shuleni tulikuwa tunasaidiwa, but saizi tukiwa nyumbani hatupati. Sasa niko nyumbani naboeka, sina kitu cha kufanya na nataka kujidistract akili yangu nisije nikaingia katika vitu ambaye havieleweki ama makundi ambayo haeleweki. Kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩyumĩrĩtie nũ ũbatiĩ kuorwotwo harĩ ithenya rĩrĩ rĩyumĩrĩtie rĩirĩtu gũthiĩ na mbere na kuoha nda marĩ na ũkũrũ mũnini, na ningĩ kwaya gũkorwo ũkĩa nĩguo ũcũngĩrĩirie namba ĩno gũthiĩ na mbere na kuongerereka ũkĩringithania na hau kabere. No nginyagia rĩrĩa ciũria ici cirĩgĩa na anja, rĩu mũingĩ ũgũthiĩ na mbere na gweterera kũmenya maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa ũgũtabanio nĩ thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro. Yo, Wanjiru wa Boro, ũrĩa ũrĩ wa Kameme TV, nĩmo maũndũ marahanĩka thaa ici ũguo arutwo marĩ mĩciĩ, onakorwo rĩngĩ namba ĩyo kwĩna ciũria ciĩgemaine nĩ namba ĩigana nĩ airĩtu aigana. We ũrona atĩa hau? No nyende meciria maku kũrĩa gwitũ gwa Facebook ya Kameme TV Kenya na oro ũndũ ũmwe na ya Gĩcimu Joseph, Twitter at Kameme TV Kenya, at Gĩcimu Joseph 1 na kũrĩa gwa 21182. Tũkorwo tũgĩtwarana hamwe. Ndĩrenda kwamba gũikĩria no nĩ ngatho kũrĩ Njenga wa Kĩgoco wĩ mĩtambo-inĩ oro ũndũ ũmwe na Peter wa Ngoigwa mwĩ hamwe mũno nĩ ũndũ wa gũkiuga mwĩ hamwe na nĩ mũragĩcangĩra ndereti ĩrĩa ĩho ũndũ ũmwe na njamba ĩtagwo Samburu na bamĩrĩ yake geithĩkai. Twambe tũikĩrie oro hanini no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thiĩ na mbere ũkĩnjikagĩria ndũmĩrĩri icio nĩ ngũkorwo ngĩcithoma. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial star 719 hash or call 719. Follow us on Twitter at MOH underscore Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. COVID-19 is an infectious disease caused by the coronavirus. Protect yourself by practicing proper hygiene. Avoid touching your eyes, nose, and mouth, and cough into a tissue or onto your elbow. If you develop symptoms like coughing or difficulty breathing, call 719 or star 719 hash. Together, we will beat this virus. This message has been brought to you by the Lotto Foundation. Ngwĩciria nĩ werorera ũgĩũka barabara ũrĩa ĩtariĩ. Maĩ nĩ twekĩrĩirwo mĩberethi, no tũtigana kuona maĩ. Ithuĩ nĩ twakena mũno tondũ nĩ watuĩka mũgambo witũ. Rĩkĩratha tũrĩũkaga nginya gwaku itũũra-inĩ nĩgetha tũigue mateta na mathĩna marĩa mũngĩkorwo mwĩ namo, tũkamoya na tũgatwarĩra atongoria kũmakora mawabici-inĩ. Na gwakinya nĩ ihinda rĩa gũkorwo atĩ tũtiramakora kana kũmona mawabici-inĩ, tũrĩmakoraga kwao mĩciĩ-inĩ nĩgetha ũtungata wa mũingĩ ũkorwo ũkĩgacĩra, nĩgetha mũikari wa itũũra na ũrĩa wĩ macinani akorwo akĩamũkĩra kĩhoto na kĩrĩa gĩ gĩake. Na niĩ ngatha ya Nyandarũa ngakũrehera ageni magakũhe mwĩhoko, tũkarĩrĩria cia mĩikaranĩrie, ũgima mwega wa mwĩrĩ na wĩigithia. Naguo wa gatano, o ta mũtugo, tũkagwa kĩharo-inĩ, tũgebarita, tũkainĩkĩrĩria kiumia na thitairũ. Maũndũ mothe nĩ magĩrĩru. Nyitanĩra na niĩ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Na niĩ Wangeci wa Kariũki, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, thinacara cia rũcinĩ o nginyagia thaa 5 cia rũcinĩ. Thengio, na nĩ ndacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro gũkũ gwa karavĩceni ya Kameme ĩrĩa wendete. Arĩa hothe ũratwĩrorera mũciĩ mũnene wa Nairobi, kaunti-inĩ citiganĩte, oro ũndũ ũmwe na nja wa itoka cia Kenya, arĩa matwĩroragĩra kũhĩtũkĩra nenda, nĩ njũĩ nĩ aingĩ mũno makĩria. Ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ, na no wega nĩwe ũrathiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra kũrĩa gwa Facebook ya Kameme TV Kenya, ya Gĩcimo Joseph, na gwa 21182, ĩyo nĩ namba ya ethemethi. Nĩ ngũkorwo ngĩthoma icio ndũmĩrĩri iria ũrandũmĩra ihinda rĩtarĩ kũnene. No twambe tũthiĩ na mbere na ngucanio gatagatĩ ka aikari a itũũra rĩa Ng'ethũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu, na thirikari igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩa ciringi birioni 6.8 gĩa gwaka mĩberethi ya maĩ ya Northern Collector Tunnel na rĩrathiĩ na mbere. Aikari a gũkũ rĩu marauga atĩ nĩ maungumĩtio nĩ thirikari, kuona atĩ nĩ yamatharĩirie nyũmba ciao kũrĩa mĩberethi ĩno ĩgerete, na oho ĩkĩmamunyĩra mĩmera yao ya mĩgũnda. Rĩu matigĩtwo matarĩ ona kĩ na matirĩ marĩhwo kĩgĩna kĩa hathara ĩyo. Kĩarua wa Mbui na ndeto ici makĩria. Tiroĩ thirikari no ĩhũthĩre hinya kuoya kĩndũ kĩa mwananchi, tondũ tũtirĩ twaigua ũguo ona kuma mbere. Ona irigũ rĩrĩa ndokĩte kwahũrĩra ciana njũke ndĩmarugĩre hwaĩ-inĩ, ona rĩtarĩ kĩwaru, mokire magĩtũtemengera. Nĩ aikari a itũũra rĩa Ng'ethũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu, na arĩa marauga nĩ anogu kuona thirikari nĩ ĩregete kũmarĩha ngarama ya ũthũkangia wa indo ciao na iria ciathũkangirio hĩndĩ ĩno waki wa mĩberethi ya maĩ ũrathiĩ na mbere. Nĩ tũratharĩirio nyũmba ya riko na nyũmba ya kĩmwana na tũracoka ng'ombe itũ nĩ tũramĩeheririe ĩraga gwa gũikara nĩ ũndũ wa mũberethi o ũcio tĩri kũrĩa ũgereire na itangi ritũ rĩa maĩ na nyũmba ĩyo nĩ ĩrakomagwo. Na ta rĩu nyũmba ĩno ĩratharirio haha ya my brother ya mũthuri wakwa mũnini arokire arokire aramomorerwo nyũmba na arakuirwo indo ciake ciothe. Haha ndĩrarĩ na kiugũ kĩa ngũkũ kĩroka kĩrathario. Mĩberethi ĩno ya maĩ ya Northern Water Collector Tunnel nĩ ĩrĩa ĩrakwo na mũigana wa ciringi birioni 6.8 ĩregereirwo gũkahe aikari a kaunti ya Nairobi maĩ. Maĩ marĩa mariumaga rũĩ-inĩ rwa Irati, Maragwa na rũĩ rwa Rĩkĩgiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Aikari aya na arĩa maihũrĩtwo nĩ matũkũya marauga atĩ rũhonge rwa maĩ rwa Athi Water Services Board oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa mĩgũnda rwa NLC nĩ ciaungumirie kĩgĩna kĩrĩa marĩ marĩhwo na ũguo makerwo makĩni atĩ gũtirĩ wĩra ũgũthiĩ na mbere matarĩhĩtwo mbeca ciao. Rĩu hĩndĩ ĩyo kwarũgamio mokire rĩu makĩona rĩu nĩ mona mweke tondũ rĩu gũtirĩ na magoti atĩ kũrĩa tũteng'eraga matwĩraga atĩ rĩu kũrĩa mũteng'eraga magoti-inĩ mũtigĩteng'ere. Magatwĩra atĩrĩrĩ atĩ tĩri rĩ nĩ wa thirikari ti witũ, atĩ ona waneo 10,000 ũkoya. Tũthiĩte igoti-inĩ, igoti rĩkarũgamia, maragera njĩra cia cocoro, atĩ kwĩna corona makaiga atĩ magoti nĩ mahinge. Magoti mahingĩtwo atĩa na wĩra nĩ mũhinge na arĩa angĩ no tũrona magĩthiĩ na mbere na mawĩra. Ona thengia ya gũkorwo atĩ aikari aya nĩ mahetwo marũa ma igoti kũgerera mũcirithania Justice Kemei ma kũgiria wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere matirĩ maraneo kĩrĩa kĩrĩ kĩao. Tũrathiĩ igoti-inĩ magoka makarũgamio makerwo mwambe mũrĩhe wathiriwa na gũtikarutwo wĩra mũtambĩte kũrĩha wathiriwa indo iria ciao ciagĩrĩire iria ciothe mũrathiĩ mũgĩthũkangagia. No ona kũrĩ oro ũguo mũnene rũhonge-inĩ rwa Athi Water Services Board augĩte atĩ mũbango wa ũrĩa mekũrĩhwo nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthugundwo na oho akongerera na kuga atĩ arĩa mateng'erire igoti-inĩ wakiri ũrĩa wamarũgamĩrĩire nĩwe waiguithirie igoti na arĩ na mũbango wake wa mwanya. Andũ aya ithuĩ tũtirĩ handũ tũhingana na thirikari ona hanini. Nĩ twetĩkĩrire maĩ mathiĩ na mbere na kwenja, no tũkĩmera atĩrĩrĩ, mbere ya kwenja nĩ mambe matũrĩhe, matwĩre ũrĩa maratũrĩha indo citũ. Ithuĩ tũrenda rĩrĩ, kĩhoto gitũ kĩonekane. Ithuĩ tũtiragiria mũrandi ũthiĩ na mbere, no nĩ tũrehoya tũkoria atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, mũngĩtũteithia atĩa? Mwaka-inĩ wa 2016 mũtongoria wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ areganĩte na waki wa mĩberethi ĩno akiuga atĩ warĩ mũbango wa kĩama kĩa Jubilee na ũrĩa ũgatũma kaunti ya Murang'a, Tana River, Garissa oro ũndũ ũmwe na Ikamba-inĩ kwage maĩ kaimana. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Njeri wa Wambui. Tukiuma kwĩ Njeri ndĩrenda tũthiĩ rĩu kaunti-inĩ ya Nyandarua kana kaunti ya Laikipia sorry, na gũkirĩte kĩeha bamĩrĩ-inĩ ĩmwe gĩcagi-inĩ kĩa Njogu-inĩ mwena wa Gatũndia kũrĩa kaunti ya Laikipia, na ũũ nĩ thutha wa ciana igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 13 na ũngĩ wa mĩaka 10 kũũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga ciumia 3 hĩtũku. Kũrekũĩrwo atĩ Simon Wawerũ na Joseph Mũrĩu morire thutha wa ndũgamano gatagatĩ kao na tata wao ĩgiĩ o gũthiĩ tu mũgũnda kũgetha mbembe mwena ũcio. Wambũi wa Maina na ndeto ici makĩria. Nĩ nyĩmbo cia gũthathaiya hamwe na mahoya marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ kwa Jane Muthoni gĩcagi kĩa Njogu-inĩ, na mahoya maya nĩ ma kũgitĩra Simon Wawerũ na Joseph Mũriũ, arutwo a thukuru wa mũthingi wa Mũnyũ a ũkũrũ wa mĩaka 13 na mĩaka 10, arĩa gwa kahinda ga ciumia 3 matoĩkaine kũrĩa marĩ. Kũringana na Jane Muthoni nyina wa ciana ici, nĩ kwarĩ na ngucanio gatagatĩ ga ciana ici na tata wao igũrũ rĩgiĩ o gũthiĩ kũgetha mbembe mũgũnda-inĩ ũmwe mwena ũyũ, na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ tata wa ciana ici ndarĩ ateithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya gwethana na ciana ici. Kĩroko thaa 3 mweri 29 na mathirũru nĩ marĩithirio wega na makĩmũinũkĩria ng'ombe thaa 11. Mainũkia ng'ombe matigana gũka, agĩcoka agĩũka akĩnjĩra atĩ akĩnjũria ciana kũrĩa irĩ, ngĩmwĩra itikinyĩte, akĩnjĩra nĩ mora. Mũingĩ mwena ũyũ nĩ ũtarĩirie igeria rĩao rĩa gwethana nao hamwe na kũhũra riboti ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi na gwĩkĩra ibandĩko cia mbica na marĩtwa, no igeria rĩao rĩtigana gũkinyanĩra. Wiki ĩyo rĩrĩa yathirire nĩ twacemanirie na nyina wa ciana na cũwe wa ciana hakuhĩ na gwakwa mũciĩ na makĩnjĩra matirĩ marona ciana. Na ũndũ ũcio niĩ hana ta mũciari rĩrĩa ndaragia na nyina wa ciana na cũwe wa ciana ndamerire kuma hau ndirenda rĩu kuoya ũndũ ũyũ hana ta o ta elder peke yake, ndĩrenda kuoya ta elder, ta mũciari, ta mũikari wa itũra rĩrĩ. Na ngĩmera niĩ nĩ ndaigua ndĩna ruo rũnene mũno angĩkorwo ciana no ikorwo wiki igĩrĩ itionekete. Although reports nĩ makĩnjĩrire nĩ maripotete neighboring locations, location ya Merua, location ya Muhotetũ, na rĩu ningĩ nĩ makĩhũrĩte riboti thĩinĩ wa location ĩyo itũ ya Karaba. Gũkinyĩra kũrĩa twakinyĩrire rĩ, kũgeria kũmetha rĩ, twethire tũkĩmaga itũra rĩu rĩa Nahamũnyũ tweritwo nĩ moneka. Gwakinya mweri 2 rĩ, ĩyo yarĩ weekend, gwakinya mweri 2 rĩ, the following week rĩ, nĩrĩo tuonire ũhoro ũyũ ndũrathiĩ wega na tũkĩanjĩrĩria kũmetha. Rĩu nĩ morĩtie thirikari na honge cia ũgitĩri kũmateithĩrĩria gwetha Wawerũ na mũriũ gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie o kũũra. Rĩu nginya hau ndĩrenda ũteithio, rĩu nginya ndagĩka ĩno ndona andũ a mohoro nĩ mũndũ ndĩrethanire nake, ndĩramũhe ũhoro nĩguo ahote kũndeithĩrĩria ũrĩa ingĩmona, nĩguo mahote kũndangathithĩria ciana. Na rĩu no ndĩrenda ũteithio kuma kũrĩ thirikari nĩguo nyone ciana icio ciakwa. Na nĩ ndĩrenda oerwo ikinya nĩguo arute ciana tondũ nĩwe ũĩ kũrĩa aciroririe. Tondũ gũtingĩtuĩka atĩ ciana no ciume mũciĩ na cithiĩ na cithiĩ na ciage na ciage. Bamĩrĩ na mũingĩ gũkũ ũrĩ na mwĩhoko atĩ ciana ici irĩ muoyo na gũkorwo atĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ nĩ ndeto ĩmagithĩtie toro na kũmahe kĩeha kĩnene. Waamushe ya kwamba warejelee wazazi wao ili wazazi nao wao wao wafarijike mioni mwao. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Andũ makiuma magari hamwe no. Thengiũ mwarĩ wa Maina. Na rĩu ũmũthĩ anga tũtire tũraria ciĩgiĩ ũteti. Rĩu twambe twarie ciĩgiĩ ũteti. Ndũgamano ya kĩũteti nĩyo yumĩrĩtie gatagatĩ ka ambunge a mĩahũ ĩtiganĩte mbunge-inĩ ya gĩbũrũri, na ũũ nĩ kumana na mũtaratara wa kũhagũra minista wa ũkui na barabara James Macharia, na ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Nyali Mohamed Ali agĩkuruhania Macharia na kwaga kũigĩrĩrĩka thĩinĩ wa wĩra wake. Gĩkundi kĩmwe kĩa ambunge kĩreyumĩria na gũtetera minista Macharia kiugĩte atĩ mũtaratara wa ũyũ ndũrĩ na mũthingi o wothe na ndũrĩ hingo ũngĩkinyanĩra mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. Rĩrĩ nake mũmbunge Mohamed Ali ehĩtĩte gũthiĩ na mbere na mũtaratara ũyũ kuona nĩ arĩkĩtie kũngania makĩria ma thaĩri 90. Mwaũra wa Gunya tũmenyithie ici. Mũtaratara wa kwendekithia kũhagũrwo kwa minista wa ũkui na barabara James Macharia na ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali nĩ ũtuthũrĩte ndũgamano njerũ ya kĩũteti mbunge-inĩ ya bũrũri, gũkũ ambunge kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti mokĩrĩire mũmbunge ũyũ kumana na mũtaratara ũyũ. Ithuĩ tũkwenda kuga wĩra wa Macharia nĩ tũwonete na nĩ wĩra mwega, na Macharia gũtirĩ handũ ahĩtĩtie, na nĩ tũkwenda kuga harĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ thirikari itũ ya Jubilee, legacy ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa ĩkandĩkwo, Macharia minister nĩ agakorwo na chapter ĩmwe ya wĩra wa barabara, wĩra wa maĩ, wĩra wa mataraca. Tuma haha Kenya ng'ima twĩna mbunge ta 150 tũkĩra Mohamed Ali haro ũyũ ũrarehera CS Macharia amĩtige oro na kũu Mombatha, nĩ tondũ nĩ tuonete CS Macharia nĩwe waziri ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra ũrĩa mwega mũno gwaka bara Kenya ng'ima kĩhinyio, na ndathutũkanagia mũndũ wĩ mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Mwena-inĩ wake mũmbunge Mohamed Ali akĩhĩta gũthiĩ na mbere na gũtemania mũtaratara ũyũ mbunge-inĩ thutha wa kũngania makĩria ma thaĩri 90 cia ambunge makĩnyita mbaru mũtaratara ũyũ, na gũtuĩka amwe a ambunge nĩmehĩtĩte kwandĩkĩra spika makĩenda kweheria marĩtwa mao makiuga nĩ makũngirio wara harĩ gwĩkĩra thaĩri icio. Na maracainĩte moĩ nĩ rũni maracainĩra Mohamed Ali oe cakũ tuoyaga gũkũ mbunge rũni, maracokire kũmenya thutha mũtheri atĩ ti rũni maracainaga, maragarantiaga Mohamed Ali maracainaga kũhagũrwo kwa CS Macharia, na nĩkĩo o enyewe nĩ mandĩkĩte marũa ma kweheria maũndũ macio na makuga o maracainire kĩndũ mataramenya. Ndindi Nyoro rafiki yangu alisema juzi tumechora ng'ombe. Sasa ameona imefika bunge anashtuka, sasa anaanza kusema eti ni za sako. How do you sign without reading? Hamwe na marĩa Mohamed Ali athitangĩire Macharia namo nĩ kwaga gũtĩĩa gatiba ya bũrũri na kwaga ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake, ũndũ Ũndũ ũmwe na kũhĩngĩca mbunge rĩrĩa amerire nĩeheririe watho ũrĩa wendekithĩtie mĩrigo yothe kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha ĩkuagwo na reri ya kĩrĩu nginya Naivasha, ũndũ ũrĩa nginya ũmũthĩ ũtarĩ wahanĩka na macũngĩrĩrio ũthararĩtie biacara nyingĩ cia ũkui wa mĩrigo. Ndakathiĩ na mbere na kũthĩnua nĩ, nĩ, nĩ mũjumbe wa kũrĩa Nyali Mohamed Ali atigane nake nĩ kenda athiĩ na mbere na kũruta wĩra uh, wa gwaka mabarabara nĩ tondũ ona kũrĩa Embu no tũrona kwĩna wĩra bado ũtigarĩte wa waki wa mabarabara na nĩ tũrenda ndeto cia impeachment yake itiganwe nacio piũ piũ. Macharia is the right-hand man of the system. With the numbers that you're seeing here, you can for sure tell that this battle is bigger than what you thought. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 152 gĩa gatiba ya bũrũri, mũmbunge o wothe no atemanie mũtaratara wa kwendekithia gũbutwo kwa mĩnĩsta thirikari-inĩ angĩkorwo no nyiti mbaru wa ambunge matanyihĩire 88 arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa ĩmwe harĩ inya kĩa ambunge. Mbunge-inĩ mũtaratara ũyũ ũngĩcoka ũnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa ĩmwe harĩ ithatũ kĩa ambunge arĩa nĩ ambunge 117. Mbunge ĩngĩthing'ĩrĩrio kũmba kamĩtĩ ya memba 11 nĩguo gũthuthuria mũtaratara ũcio. Kamĩtĩ ĩno ĩbatiĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 ĩtemanie riboti ya kũnyita mbaru kana gũteanĩria mũtaratara ũcio. Kamĩtĩ ĩno ĩngĩhĩtũkia kũhagũrwo kwa mĩnĩsta ũyũ, riboti ĩyo ĩngĩarĩrĩrio mbunge-inĩ yothe nĩguo gũikĩrio kura kũhĩtũkio kana gũteanĩrio. Na mbunge ĩngĩhĩtũkia mũtaratara ũyũ wa kũhagũrwo kwa mĩnĩsta ũcio, spika no ũngĩandĩkĩra president itua rĩrĩ rĩa mbunge na president kũringana na watho atigithie mĩnĩsta ũcio wĩra. This fish must be named by all means. I promise Kenyans that I'm going to bring Jicho Pevu to parliament. It will be lit when the motion reaches the floor of the house. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Thengio Mwaũra Wagunya nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Hau ndiũĩ we ũkuona atĩa, we wĩ hamwe na niĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Thursday kana wa kana wa kiumia gĩkĩ. Tũtanaikĩria o hanini, thengio Favored by God ũranjĩra atĩ pamoja sana ona hau ha kũhingũra September hekwenda hamũrĩkwo wega mũno makĩria tondũ virus ĩno ĩratamba ta mwaki wa nyeki. 2020 unforgettable year, nĩ mwaka ona ni itakariganĩrwo. Ũguo ũraria ũhoro wĩgiĩ mathukuru mũkorogo wa Elementaita. Thengio, andũ marutaga kuma rĩtwa atĩ mũkorogo. Aya, Beth Gitonga, oi, Mungu atusaidie corona iishe, watoi warudi shule all the way kuma kũrĩa diaspora ya Itonga. Thengio, kaĩ kwĩ diaspora ya thĩni. Aya, Mũnyĩrĩ wa waya, ciana rĩu cirĩkaga kĩgeranio kĩnene mweri wa kana. Thengio no mawoni maku marĩa mũrathiĩ na mbere mũkĩndũmagĩra. Nyambe njikĩrie oro rĩngĩ kũrĩa gwa Twitter, ngwĩhoka onakuo nĩ ũraikia tondũ ngĩcokereria ngũkorwo ngĩcoka na cia Twitter oro ũndũ ũmwe na kũrĩa gwa Facebook. Ndũgathiĩ kũraya. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. The Yamaha Crux Rev B retails for 104,000 shillings, but you can get it for a fraction of that by making the lowest unique bid for it today. Tell me what you think the successful low bid will be. Half price? Lower. 10,000? Lower. 1,000? Lower. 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 Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter the word bike, then followed by your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Kuma o kĩambĩrĩria Ngai rĩrĩa ombire thĩ, agĩcoka akĩũmba mũndũ, akĩmũiga gũkũ thĩ, akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũndũ ũcio nĩ ombirwo Ena ithenya na nĩrĩo rĩtagwo vacuum, na ithenya rĩu rĩtingĩihũrio nĩ mĩgũnda, mbeca kana maũndũ mangĩ. Ithenya rĩrĩ no rĩihũririo nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ kana wendo wa family. Nĩ tũkoragwo twĩrirĩirie tu ũtũcokerere. Nĩ tũikaraga na kĩeha, rĩmwe tũkarigwo kũrĩa wathire. Rĩu acokire agĩthiĩ na agĩthiĩ biũ ngĩmwaga. Andũ nĩ moranĩtwo mũno, especially thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na mũno mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũkeyũria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ ona kaba ndĩmuone o ũrĩa atariĩ na ndingĩmũmena. Nĩkĩo Kameme TV na Kameme FM tũrehete tabarĩra ya njanjo nĩguo tũikũrũke matũũra-inĩ, tũcarie endwa a andũ aya arĩa morire, nĩguo tũihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca, mĩgũnda ona kana ũtonga. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega twacokereria tũthiĩte na mbere na mũtambũrũko wa mohoro gũkũ gwa karabiceni ya Kameme TV, na ngacokia ngatho no ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnjiga haha kwa haha gĩthaa gĩkĩ gĩa thaa 3 tũtanathiĩ kũhurũka kana gũgĩthiĩ toro nĩ ũndũ wa rũciũ. Thirikari nĩ ĩrutĩire mũkana mũhiũ kũrĩ ene kandarathi othe arĩa matararĩkia wĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kana makaruta wĩra matahinyĩtie wega. Minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũthii wa na mbere Fred Matiang'i nĩwe ũheanĩte mũkana ũyũ, akiuga atĩ gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kandarathi iria ciheanĩtwo nokĩo gĩkoretwo gĩkĩrĩkĩrĩire gũkũ ene kandarathi makĩheo mũkana wa gũtunyũkithio. Matiang'i akiuga atĩ thirikari ndĩkũmaĩrĩria gũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ ĩrakinyanĩria mũbango wayo. Mũkana ũyũ kũrĩ ene kandarathi mũno makĩria ũhutĩtio kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kĩroko gĩa tene nĩrĩo mũingĩ ũyũ ũrokire barabara-inĩ ĩno hĩndĩ ĩrĩa rori ĩrĩa ĩgũkuĩte aruti a wĩra arĩa mahetwo wĩra wa gũtheria hamwe na kũmĩthondeka makorire mũingĩ wĩna matũkuya maingĩ na kũrũgamia mĩhang'o ya ũruti wa wĩra barabara-inĩ ĩno, makĩmenereria mwene kandarathi ũyũ makiuga ithenya rĩa he wĩra mũingĩ wa mwena ũyũ wĩarutĩte andũ mwena ũngĩ. Andũ a moko marakuo kuma Naikuru akũbieka barabara gũkiria bush clearing makarehwo kuma Naikuru, na nĩ tũracokia ngatho tondũ ona mũmbunge wa Laikipia West ena concern iyo, tondũ onake nĩ amakĩte mũno, tondũ ona nĩwe ũtũmĩte tũkorwo tũkĩmenya ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Wananchi kutoka eneo hili wamekasirika kwa kontrakta kutoa wafanyikazi wa mkono kutoka Nakuru. Tunajaribu kumwambia kontrakta ambaye ni gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui aache kulete Waiguru, kuleta anu Waiguru hapa Laikipia. Kutoa anatoa Nakuru anu Waiguru analeta Laikipia. Aikari aya maugĩte ona thengia wa gũkorwo maiguithanĩirie maheo wĩra ũyũ wa gwaka na gũtheria barabara ĩno, ũiguano wao nĩ ũkungĩtio wara na kũrĩa mwene kandarathi ũyũ atacũkĩte ikinya rĩa kũruta aruti wĩra mwena ũngĩ, ndeto ĩrĩa ĩmararakĩte na njĩra nene. Na wĩra ũyũ wa gũbieka barabara gũtirĩ experience ũrenda, ona ithuĩ no tũhote kũũruta, no rĩu kuga atĩ andũ maumage Naikuru makarehwo gũkũ na ithuĩ tũratinda kũrĩa gĩcagi tũkomete. Gũkĩrĩ ũguo marenda makorwo magĩkuruhanio nĩguo mahote kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra. Mũrũgamo wao ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa gũkũ Patrick Mariru ũrĩa onake akinyĩrĩirie wĩra ũyũ ũbatiĩ kũheo mũingĩ wa mwena ũyũ. Barabara ĩno yatuĩka nĩ gũthondekwo, andũ a gũthondeka barabara ĩno maraumire Naikuru. Hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũkĩire harĩ andũ aya, nĩkĩo ũrona marũrũnganĩire haha. Na kumana na gĩthagathago gĩkĩ, mũnini wa kamĩcina gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Nyahururu Patrick Mũri augĩte ndeto ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrorwo werũ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ wagunĩka. Contractor aweze kurecruit from within, achukue vijana wetu hapa Maina ambapo watasukuma hiyo kazi wakiwa na vijana wa Mutitu location mpaka sehemu inaitwa Maili Saba. Kutoka hapo Maili Saba tumekubaliana tena atachukua location nyingine inaitwa Siron, achukue vijana wa hapo nao wafanye bush clearing na hiyo kazi yote ya mikono waisukume mpaka Oljabet. Rĩu ihoya rĩrĩa rĩrĩ na mũingĩ ũyũ wa gũkũ ũrenda ũheani wa wĩra ũyũ ũkorwo ũgĩthũrimwo kerĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ onao nĩmona kamweke ga gũtheria barabara ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma barabara-inĩ ya kuma Nyahururu gũthiĩ Rĩmũruti kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Mwirori ũcio nĩ mũrũrũngano wa aikari makĩenda bara cikorwo cigĩthondekwo. No riboti ĩyo ngũkwĩrĩte ĩgiĩ CS wa ũgitĩri wa thĩiniĩ, ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, ĩgiĩ ene kandarathi gũkorwo makĩheo mĩkana ya kũrĩkagia kandarathi ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ akoretwo akiuga atĩ ene kandarathi aya nĩ megũtunyũkithio na thutha ũcio mũndũ akoerwo ikinya rĩa kĩwatho. We are actually reassigning up to nearly 30% of the road projects in the Western region. Why? Because some contractors who were identified earlier either abandoned the contracts on the way because they did not have sufficient capacity, or there are challenges of one kind or the other. Funds are no longer the excuse, because it is true the Exchequer, our national treasury, released over 30 billion shillings in the last 2 weeks alone to pay up pending bills in the, particularly the road construction sector. We had the bond through which we have gotten resources. The truth of the matter is this, that some of our local contractors, and this just doesn't affect the western part of our country, it affects virtually most of our countries. And we have been moving around and come across cases where contractors are just basically playing games, or some of them are coming from that old school where they believed in navigating their way around by either bribing public officials or corrupting people in government and hoping that that is the way to proceed and survive. I have been telling these leaders that I was in Nyandarua on Monday, where a contractor was took up an assignment to do 4.5 kilometers of a road about 4 years ago. I mean, honestly, just tell me how you can do 4.5 kilometers of a road for more than 4 years. And then I asked the Awangao and the police team to look for the contractor and arrest him, so that we actually can take them to court for wasting public resources. We have come here for development of Western region. Our first agenda was to look at stalled projects. There are quite a number of projects that were started in the past and they are not moving. So we wanted to engage, we have come here to engage the executive to see how this project can be progressed. Secondly, there are new projects that we intend to undertake in that particular region. And we wanted, since the new budget is starting from 1st July, we wanted to know what is in there for the region so that we are able also to follow. And thirdly, the most critical issue was actual agriculture. As you know, the economy of that region depends on agriculture. And that's why you see the CS agriculture here, and I think he has expanded very well on the issues that we looked at. Aya, ndaigua CS Matiang'i akiuga ũhoro wĩgiĩ contractor kũrĩa Nyandarua na he ndaraca andũ magĩkoretwo magĩteta ya Thitai Bridge ĩrĩa ĩrĩga gũtuĩka ihinda we tondũ nĩ gwitũ kwĩhoka ndaraca ĩyo nĩ ĩkũmũrĩkwo ĩikarĩte hau gwa kahinda. Aya, tũgĩthiĩ na mbere, ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia mabarabara, icukĩro iria ciĩgemagio ngari thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ mwaka ũyũ wa kĩmbeca, rĩu thirikari ya kaũntĩ ĩno ya Nyĩrĩ nĩ ĩtanyĩte kũnyitana na bengi ya thĩ nĩyo World Bank, na maratanya kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 750 gũkinyanĩria tabarĩra ici cia ũthii wa na mbere. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Wahua Ngũgĩ aratarĩria, waki ũyũ rĩu nĩ ũtanyĩtwo kũrehe ũthiũ mwerũ thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ. Kwambĩrĩria mwaka mũhĩtũku, thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ yathamirie kĩara kĩa Asian Quarter kũrĩa rĩu mwaki wa thitĩnji njerũ ũrĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Itanya rĩnene rĩa tabarĩra ĩno rĩrĩ kũnyihia mũhatĩkano taũni-inĩ ya Nyĩrĩ ona kwararamia taũni ĩno. Nĩ hamwe na nĩ part ya project nene mũno tũreka haha ya stage ya gwaka stage njerũ ya gũikũrũkia gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, ya gũikũrũkia ngari ciothe cia kaunti ya Nyĩrĩ ciũke gũkũ. Nigetha kũgĩe na mĩaramano, tondũ kũrĩa taũni nĩ kũnyitanire mũno, na koguo project ĩno tũramĩka tũrĩ hamwe na World Bank. Gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga Kĩnyabara waki wa barabara cia Asian Quarter taũni-inĩ ya Nyĩrĩ augĩte tabarĩra ĩno nĩ ĩgũteithia kũnyihia mũhatĩkano wa ngari o rĩrĩa thirikari yake ĩtanyĩte gũthamĩria icukĩro cia ngari cia mũingĩ mwena ũyũ, akiuga atĩ tabarĩra ĩno ĩthukĩirwo mũigana wa mirioni 750. Barabara ici ciĩtagwo feeder roads kana na tũciakaga nĩgetha tũcokerie community ĩno ngatho, aya ene gũkũ kana aya maikaraga gũkũ, tondũ rĩu nĩ tũrakĩrehire kĩndũ gĩtagwo noise distraction kidogo nĩ ũndũ wa gũkĩrehe kĩndũ gĩtagwo stage njerũ haha. Kahinda-inĩ oro kau, Kahiga augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi ingĩ mirioni 170 cia gwaka ciĩgemio cia ngari taũni-inĩ na kwarahũra ũrĩmi matũũra-inĩ matiganĩte ma Nyĩrĩ. Thirikari yake nĩ ĩhũthĩrĩte ciringi mirioni 400 gwakĩra maramu barabara cia gũthiĩ mĩgũnda-inĩ nĩgetha arĩmi makahota kũmĩria magetha mao thoko-inĩ hatarĩ thĩna wa ũkui. Waki wa barabara nĩ njĩra ĩmwe ya kwarahũra uchumi witũ, nĩ tondũ mũndũ wothe wĩ barabara nĩ agĩaga na kĩndũ gĩtagwo ease of communication, nĩ wahote gũthiĩ kuma haha gũthiĩ harĩa hangĩ. Barabara ici mũndũ no one tũgĩaka ta tũraciaka taũni, yes, tondũ taũni ya Nyĩrĩ nĩ ĩrarĩ na issues nyingĩ mũno cia gũkorwo barabara nĩ ndarũkangu, gũtirĩ kũndũ gwa gwĩkĩra parking. Nao ahũri biacara thoko ya Mũthurwa makĩgathĩrĩria itua rĩrĩ kuonana nĩ mambĩte kũhinga mawĩra nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũingĩ kuma barabara-inĩ ici. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Nyĩrĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Ĩgiĩ Wahu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩgiĩ waki wa mabarabara. Tũtanaikĩria rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria na ciĩgiĩ mathako, tondũ nĩ nguonete mwaũra wa Manchester akiuga aheane pole ciake kũrĩ kĩrabu kĩ hau, no ndikwamba kũmagweta. Thengio wa maĩ mũhunjia ũranjĩra atĩ we wĩ Mathĩra Karatina, hau nĩ hega ciana nĩgetha cicoke thukuru, mũrimũ ũyũ tũkĩhoka atĩ kĩhonia nĩ gĩgũgĩkorwo gĩkĩoneka. G Ben aya woria atĩ haya ũrĩa makauga noguo. James Kanjiĩrĩ ona ndĩrakuona anjĩra nĩ hega onakorwo maũndũ mũndũ wĩna bata mwana wake nĩ njũĩ nĩ arĩmwĩkithagia revision, mũndũ wĩna bata na mwana wake nĩ amwĩkithagia revision, angĩheo kĩgerio ndangĩona ũndũ mũnene. Haya ũkwĩka revision rĩ na no ũgathũkũme rĩ. Maina Francis, thukuru ihingũrwo mwaka ũkĩte tondũ ndingĩrekereria mwana agĩre mũrimũ niĩ. No mahoni manyu oro ũndũ ũmwe na mũrugi wa kamĩtĩ Makũyũ Mo TV anjĩra nĩ kwega gũcoka gwa cukuru nĩ ũgwati kwa ihinda rĩrĩ, no ũgakiuga atĩ mũrimũ ũyũ tũkwĩhoka nĩ ũgũkorwo wathira. Thaa ici nyambe njikĩrie ngĩcokereria nĩ ciĩgiĩ mathako, ndũkanyegenyũre mũtambo. Kuma rĩrĩa homa ya korona yaingĩrire Kenya, nĩ kũrĩ makinya matacũkĩtio ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ ndũgathereme. Kamĩtĩ ya National Emergency Response manyitanĩre na Ministry ya Health na thirikari cia county nĩ moire ikinya rĩa kũhuhĩra ndawa ya kũhũrana na COVID-19 barabara-inĩ na kũndũ guothe kwa mũingĩ mathaa-inĩ ma curfew. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩkĩra watho atĩ mũndũ wothe ũraingĩra Kenya kuma nja ya bũrũri no nginya ehingĩre thikũ iria ekwĩrwo. Ministry ĩkĩongerera ũhoti wa ũrigitani wa thibitarĩ cia private na cia mũingĩ nĩgetha ikahota gũteithia arwaru matanatwarwo keheri-inĩ. Thirikari ĩgĩtigĩrĩra ĩna ũhoti mũiganu wa kũrora arĩa marerĩkana nĩ macamanĩtie na arwaru a coronavirus, na makĩria Ministry ya Health nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũmenyithia o hĩndĩ ndeto cieyumĩria ciĩgiĩ COVID-19 na oho gũtara andũ kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tũnine gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial star 550 star 4 hash and get your copy today. And the best news is no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa mũgĩkũyũ ũgacangarara narĩo ime rĩtaitĩkĩte ũkiumagaria mahiũ tũkoimagarania nawe ũrĩ imathĩro rĩaku tũtikumaga ikuhĩ mũtũrĩre waku na kĩo gĩaku tũkaiyũkia tũgakinyũkania ikinya gwa ikinya nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩmatĩtio na ĩkagĩa cama nĩ ngwatanĩro itũ. Rĩarĩkia gũcoka ngo-inĩ twetereire ciĩkĩrwo marigũ tũkarũrũngana boi-inĩ tũkarung'a cia mohoro ma ng'ongo na ng'ongo na tabarĩra iria itwĩgiĩ o ta thĩ na ikinya tũtiumanagwo. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Guitar check, drums check, Haringa check. 5, 4, 3, 2, 1. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũrakũrehera Kĩgoco Live Band Explosion. Legendary Martin wa Janet agĩtongoria mbũtũ ya kũgoca watheru. Live Band Gospel TV experience like no other. Nĩ Jumaa Kwanjia thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ, Kiumia thaa 7 nginya thaa 9. Kĩgoco Live Band Explosion kũhetũkĩra Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, ĩgĩtongorio nĩ Legendary Martin wa Janet. Kahinda nako nĩ gakinya tũingĩre iharo-inĩ tũmenye nakuo maũndũ mahana atĩa. Tũkĩambĩrĩria thutha wa kwaga thikũ gwa thikũ cia igana ingĩ nengĩ thikũ 100 rũhwaĩ wa mũthenya wa ira, rigi nene ya Ngeretha nĩ ĩracokereirie hwaĩ wa ira gũkũ ngucanio igĩrĩ cigĩtamũranwo. Ya mbere yarĩ Aston Villa makiuma ndiro wetarĩ kĩndũ na Sheffield United. Manchester City nao thutha wa kũnyita ũgeni Arsenal kwao mũciĩ Etihad Stadium maragire itĩo cia mũgeni biũ biũ na kũgonia Arsenal na bao 3.